Nĩ ndugamano iria ikoretwo gatagati ka aikari a itura ria Mbunyala, Githingiri mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a na arugamiriri a itura riu, aikari makigia na ngarari ciegie mwena uria kihingo gibatie ni gwikirwo, undu uria uthiete na mbere na gutumura njikanirio ya miario. Ithue ona mucemanio uria macemanagia matitu informaga andu aria makoretwo makibinga haha. Amwe a aikari marenda mwena umwe ukorwo ukihingwo na wangi makaregana na itua riu, makiuga kuhinga mwena umwe gugucungiriria amwao makorwo magithiururuka kundu kuraya. Na kuma haha nginya mwisho wa ruthingo wa street ino ni kindu ta mita 500 kana 600, na tukona ati gutiagirire tucokage mita icio ciothe nigetha tuhote kuoya njira ya guthie kuria turathie mwena wa Thika. Aikari maugite gutire mawatho maheirwo hindi ya kugura mugunda, na uguo kugathikirwo mawatho meru ta kuhinga ihingo imwe ni kumauma wiyathi wao, undu uria maugite matigwitikira tondu marenda tuikare uria marenda, na gutingihotekeka mundu aikare tori ungi, mundu abatie guikara na maisha make. Na kuona itura riu ni kuri ceceni ya borithi, aikari makinyiriirie gutire na gitumi gia kuhinga, makiuga ugitiri ukoragwo ugacirithetio na njira njega. Koguo ni tubingite uhoro cio na tukaria nao maita maingi, na tukamandikira marua na tukamera ino bara tondu ni public road na nirikitie kurutwo thiini wa itura riri ati ni bara ya kuhuthirwo ni andu othe, ni matiagiriirwo ni kuinterfere nayo kana guka guthondeka ati ihingwo. Cikaro cia kuiguithania ikoretwo igitabanio ni wathani wa matura na kwaga gukinyanira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.